What's up guys, they call me Kijana wa Onsongo and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Thutha wa Mũini Jane Muthoni na ũrĩa ũĩkaine mũno na nyĩmbo ciake cia kũgoca Mwathani gũkorwo anĩkĩtwo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nĩaire mũthuri wene, oho akĩgwatĩra ciana cia mũtumia ũcio wa mbere. Rĩu Jane Muthoni augĩte ciaigana nĩ ciaigana na rita rĩa mbere akeyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ena ũcamba mũingĩ na agakorwo akĩheana rũgano rwake. Ta thikĩrĩria. Njuge atĩrĩrĩ, ndamenya na mũthuri wakwa na tũgĩtuĩka nĩ tũkũhikania, nĩ ndakorire nĩ arĩ ciana iria ikaraga nacio, na niĩ ciana icio ndacikoririe bũrũri wa Amerika, na ciana iria ngwaria nacio ndĩraria ũhoro wacio ti ngenge, ndĩraria ciana ikĩrĩtie mĩaka 28 years. Thaa ici tũraria nawe ũmwe mĩaka 30 na kĩndũ, ũrĩa ũngĩ na mĩaka 28 na kĩndũ athiĩte na kũu mbere. Na tondũ ti ciana nini nĩ andũ anene, no na ngĩoka ndiakorire atĩ rũkenge atĩ mũndũ ngwĩra ngũbanga ũũ no aca, nĩ ciana ng'ima ciũĩ kuga ndĩrenda kana ndirenda, na nĩ andũ me sawa, ona haha me sawa mũno. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ciana icio Mwathani aheire tondũ nĩ Ngai wakĩheire rĩ, ngoretwo nacio, njikaraga nacio, nĩ ciana njega, ciana njathĩki, andũ meĩkagĩra maũndũ mao, na andũ me nyũmba ĩmwe kũrĩa ithuothe tũikaraga, na tũikaraga ta family ĩmwe, one family, na tũkoragwo tũrĩ andũ akenu mũno. In fact, ona tiga nĩ mũtumia ũcio ũrokire kũrehe maũndũ social media, andũ aingĩ ona matiramenyaga who is who, tondũ tũikaraga ta family ĩmwe. Njoke njuge atĩrĩrĩ na gĩtĩo gĩothe, mũtumia ũyũ ũraria social media, njĩtĩkĩria tu ngwarĩrie tondũ ũrĩ o nyina wa ciana, na nĩ ndaiguire ona niĩ ũkiuga ndĩ nyina wa ciana, na nĩma nĩguo, na ithuothe nĩ tũĩ ruo rwa ciana. Ndagũthaithana Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, angĩkorwo na ma nĩ wendete ciana icio ũguo ũrauga social media, please tiga tu kũmarehe social media. Niĩ nĩ ndĩ ciana na ndirĩ ndarehe social media, tondũ nĩ njũĩ platform ici nĩ njega na nĩ njũru, no ĩthũkie na no ĩthondeke. Na tondũ andũ acio nĩ agima mena matua mao, ngũgũthaitha tu ndĩnyihĩtie, tiga tu kũmanĩka. Na tondũ ũkĩambĩrĩria wĩigĩte ũrenda kwaria na ciana icio, na tuona video ĩyo, nĩ twaikarire thĩ twĩ family, baba wao na niĩ ndĩ tondũ ngĩrĩ mamu wao, na tũkĩaranĩria na tũkĩmera he kĩhoto gĩa gwetha ũrĩa mũkũhũrĩra mamu wanyu tondũ nĩ aramwetha, na wĩna ma nĩ atĩ nĩ makũhũrĩire, magĩkũhũrĩra rĩa mbere na mũkĩaranĩria, na ũndũ ũrĩa wamakagia nĩ atĩ nginya ndwamenyaga nĩoa, watindire ũkĩmoria nĩ inyuaũ, magakwĩra nginya marĩtwa mao, ona ndũramenya nĩ arĩkũ acio. Tigai kũhanyũka gũikia mahiga mũtambĩte kũmenya ma, na tigai gũtua cira mũtambĩte kũmenya mwena ũcio ũngĩ. Ndirĩ haha nĩgetha tũcokanĩrie, ndirĩ haha nĩgetha twambĩke cira, no ndĩ haha njarie tu tondũ nĩ ngwenda gũtetera ciana icio makĩria. Niĩ ona ndĩkĩrĩ mwegega nĩ ngoragwo gũkũ social media, ona korwo ndikoragwo gũkũ na njĩra ĩno mwĩtaga ya cai na kĩ na kwanĩkana, no nĩ ngũcaĩra ngoro cia ciana icio mũno kũringana na ũrĩa thaa ici mahana. Na tondũ tũtikwenda tuĩke ũrĩa andũ maraiga atĩ ciana ici anga nĩ kwĩrwo marerwo, anga marerwo mauge ũrĩa mekwenda, ndũngĩra mũndũ wa mĩaka 30 aige ũrĩa ekwenda, ona weka mathabu maku wega. Na tondũ nĩ tũkũmarehe o haha kamera-inĩ ĩno, nĩgetha rĩu meyarie, ndũrarĩ wendo witũ wa kũrehe ciana icio ciarie social media, ndũrarĩ wendo witũ wa kũmarehe, aca, no nĩ marakinyire handũ maraiga mami na baba twĩtĩkĩriei rĩu na ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra na nĩ ithuĩ twĩruta, nĩ ithuĩ tũgwĩtwara social media-inĩ nĩgetha twarie. Mwĩtĩkĩre mũtwe ndagĩka 5 twarie, tondũ ũhoro ũyũ harĩa wakinya nĩ tũkũbatara kwaria. Koguo nĩ mekũingĩra haha kamera-inĩ ĩno na nĩ mekwĩyaria o enyewe.
muigue na muone ciana iria mũraigua atĩ nĩ hinyĩrĩrie mũtwĩre kana ciana icio nĩ hinyĩrĩrie. Na tondu tutikwenda opinion ya andu tondu na nyuo mutiatũririe tukĩingĩra rĩ rekei meyarie we wĩigue na matũ maku ũrĩa na ithuĩ tũraigua wĩiguĩre ũtwĩre nigetha mũgĩikia mahiga mũndũ amenyage ndĩraikia mahiga atĩa na njũĩ atĩa. Nĩngwenda kuga atĩ mahinda marĩa tũtũrĩte na ciana ici mĩaka ĩrĩ ya ndũire ndininĩte mĩaka 10 kuma ndahika na ndanatũra njaragia na ciana ici kana mahinda maingĩ twanaria na ciana ici na ngamera nĩ wega mahũrĩre mamu wao thimũ mamũgeithie tu na mamenye ũrĩa akoragwo na nĩ aira ona mokaha nĩ mekũruta wĩra ũcio. Ndanamahũrĩra mũno tondũ nani ndĩ nyina wa ciana kwoguo nĩ njũĩ no nyende ona niĩ kwaranĩria na mwana twanaria nao mũno na ngamera ĩtĩkĩrai tu kũhũrĩra mamu thimũ nigetha mwaranĩrie na mũgeithanie. No manarega ũndũ ũcio wanakorwo wĩ hinya mũno harĩo tondu nĩ manjĩraga mamu hatuko ready for now kuongea bado atujahil ngoro citũ itirĩ ready kwaranĩria nake na ndamoria ndũrĩ ready kwaria atĩa tondu no gũkĩhũra thimũ mũkĩaranĩria na mami makanjĩra maũndũ marĩa twagereire tutire turahil kuma kũrĩ mo twĩtĩkĩrie no tũrĩ mũhũrĩra na tondu makĩrĩ andũ agima rĩ ndingĩmoera rũthanju ndĩmahũre ndĩmaiguithie kwoguo ngateya itua rĩao na ngakiuga ihinda rĩa kinya nĩmagakĩmenya ũrĩa mekwaranĩria na mamu wao. Na ndiakĩmenyaga gũgakinya handũ atĩ methwo social media-inĩ ningĩ no njuge korwo nĩ niĩ we Catherine njĩra ĩyo tio ingĩragerire ona kaba ũngĩrakiugire tu wethe namba yakwa angĩkorwo nĩ wagĩte njĩra ĩngĩ ya kũmanyita namba yakwa ndigwĩciria no ũria andũ erĩ atatũ mage no korwo nawe wanaigua ngĩheana namba yakwa social media-inĩ ningĩ ĩkuo nginya Facebook kila mahali nimepeana namba yangu